kana itharire twaingira tugukora tukiaraniria na munini wa minister thiine wa ministry ya mathako unduire maundu maria tugitiagira guku bururi-ini na nigetha tukorwo tukimenya nake kuma kwirega na koretwo ikarite ati ndona ria muico turegani nake tugithi kuria Vasha na ni wega muno makiria twathire wega na maundu matikoretwo makiri moru ngunyite ugeni muno makiria gwa Kameme TV. Thank you very much. Na ni tukenaga hindi iria twagwitana wetikira guka Leo na hindi njiriga guku ndakora maundu message ndiru maundu message ndakora there is a new tenant na ndaigua wega muno tondu maundu makendu ti akinya kimwe na ningi oi mothe magikika kwa wega wa mwiroreri witu na muthikiriria witu ndimugeithie muno na tondu akuria njagia na ihenya na endia reke nyambe nduvire nawe nditageithika muno kugeithia na njira nene muno njoke ngeithia maitu mugure kungu maitu na hunyo wake kure Kigumo constituency Murang'a county bũrũri witu wa Gĩkũyũ haria waruma kihumo kia Agĩkũyũ aitu na ngeithie mwiroreri wothe uratwirorera twina andu aingi muno maratwirorera kuria gwitu Kigumo tondu rauma haha he handu ndirathie na wira uria ndirathie kuruta ti wira wa gikeno ni wira wa kieha tondu hakiri kairitu karakihurirwo ni ngari kairitu ka muthuri murata wakwa muno witagwo Faris Kabari ni ndereba wa ngari cia kuria Kigumo na karakoretwo karikia KCSE na gakanyita C+. Koguo giti giakwa university mucerekire ha University of Nairobi kirariho no Ngai aragika kwenda gwake na turagitikira na kandi tukaweta kwa Beatrice niko kuhe details ciothe ngiuka kuma ngiendithirie family yake itongoretio ni ithe Faris Kabari ndimendithirie thayo wa Ngai uria utauma guo kana uria utari the one that we cannot comprehend thayo wa Ngai uria tutangihota gutaukwo ni uria utarie kiu nikio gikuyu kiega urogia hamwe na muci ucio wa Faris Kabari na itura ria turia ni tweta handu gwetagwo Githinyo ndikika no gwetagwo riu na no haria Kibati-ini kana Kigumo constituency Kigumo ward Kigumo constituency ndauma ha niho ngucomoka ona kimero ndirutira na gukubara giki mugukigira bara ukumothiete haraka tondu ngumathiete ta ngari na ndauma hau ri ndigicoka hitukire Mathare-ini ni gwa cucu he kaundu ndenda gukorwo ngika hau na andu a kibikibi straight njoke thi ngore family maundu make ha muno na tugukimaria tondu gukiri family ingi handu hitagwo Gatune Githima ina mutumia ina ciana mugwanja na ndai na irio cia kuria na riu twana ni ui Ngai ya mbere hetwa nari ndui ni irio ya keri ndui ni muciari ya gatatu riu ni Ngai niguo in that order kuri ciana koguo ni kugera hau nyone nari tondu Ngai ni akihete cia kuria na ciana citu na cia kwari nyone kada hata gwitiga bagiti ya mutu ni wega muno na nyone maundu maria mangi magikenda gwiteithika namo tondu twakinyonanaga mboco yagwa Gikuyu kihumo gitu kiari gia guteithania riu ni tweroranire maundu ni macenjirie muno ndimenyaga niki giatumire tuhugukanirie twane ta andu mekuhugukania ni kurigicwo ni muthungu okari akorire Gikuyu giikara in a communal basis agitutiga ri aratigire tugikara on an individual basis ati niwe nawe na githungu ni kuga me myself and I no hindi yo kwari we na nikionaga nginya mutumia ndaigatagwo ona mungiaremanirwo aigagwo mwena ukongerera uria urenda kamuigaha tondu we na ciana icio ri no andu na ni yaku ni thakame yaku andu ni manyitanagira ona nyumba ni twathingaga ithuothe unduire witu haria tukiumite kihumo gitu kamunjehereirie thingira na ithui we ukimuna ndio ikirirwo tondu icio gari ciende ici ni cia India ndamenya nyamu ici no ikirie nyamu ici ni mucai tauma mucai tauma haha borithi cirehwo ambe manyani ta tumutore Kenyatta igire ta pereka we manyani koguo andu ni mateithanagia tene mau ni mamundu maria ndiroiga ona kana ta gakorwo na muitu to urona kiuraga kana muitu to uyu ri Gikuyu ni mari maundu matatu ni guikio waikagio nje wa itura na githungu koragwo you are banished from the community tondu wi muragani na mundu anaita thakame ya mundu no agaite ingi kamundu gaka murona haha ri kari njera approved school ni tukwaria tondu twekana mwana gaka tondu ni kiya kinene muno makiria na ndirerwo twambe tuhige kuria mwena wa Karuri tumenye uria andu akiamba marauga Karuri primary very good imwe kwa imwe tugukorwo tugithie kuria Karuri thukuru wa muthingi wa Karuri na tuguthi na mbere na kwaranĩria na waziri tukamurika maundu matiganite na muno makiria tukuhutia uteti uria urathie na mbere kuria mwena wa Kiamba kuria mwena wa Muguga na ni tugukorwo tugikihutia mangi maria mekireirwo oritu twagireirwo gukorwo na ithuĩ tukimaikia ndurumeni no kuhinda rĩrĩ tukorwo tukiguthuka kuria mwena wa Kiamba
thiini wa thukuru wa Karuri kuria Wanjikwa ambite hema na nigetha korwo gitumenyithia uria maundu maikarite mwena ucio. Wanjikwa rucini rwega ngugeithie na ngunengererie mwaro nigetha korwo gitumenyithia maundu maikarite atia, aikia a kura meyumiritie na njira hana atia. Thengio muno Maina wa Kihumo ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu na ndi cukuru-ini wa muthingi wa Karuri guku ni Banana gicigo bunge gia Kiamba no toguo wauga ni ati muingi wa Kiamba na Muguga marokire guthura atongoria ao guku gicigo-ini gia Kiamba megukorwo magithura mutongoria mubunge wao thutha wa uria wari ho kuhuruka na otoguo rona thutha wakwa andu ni mambitie kwiyumiria ona gutwika ni mareyumiria na namba kana namba ya andu aria mareyumiria iri thi kuringana na uria urugamirire ceceni ino ya guthuranira ni ati ceceni ino hingurirwo gukinyiria thinacara na ndagika 5 ona gutwika muingi kana amwe aikia kura ni megukoretwo magikinya gugikinyiria mathaa ma thaa 11 naguo ugitiri ni mugacirithie mabithaa borithi guku maricemba gutigirira ati ugitiri ni wagacira makiria na mundu uria waikia kura ni atwika wa kuinuka ndanaikara guku ceceni-ini ya guthuranira na hihi ingi Kihumo no njaranirie na amwe aikia kura hihi twaranirie nao matwire mokire guku thaa cigana marona mihango ihana atia hihi maitu no wambie na ritwa riaku utwire guku kuhana atia Kihumo reke njarie na amwe aikari aria hihi aikia kura hihi no wambie na ritwa riaku utwire we witagwo atia wi muikia wa uikaraga ku na ukire guku thaa cigana njitagwo Njenga Moses Njenga ndoka kwa ihinda o inini rithiu tukire guku twambe twathambio moko tuonio haria tukwara raini no turathinika ni kaundu kamwe tu maritwa tutirerirwo wega maritwa uguo no tuhoe atuigire mundu umwe haha wa gutwirira maritwa na no tukene muno thenge wa uguo hihi mihango ihana atia ni urona ikihiuha kana ni kwega biu ni marutite wira mwega na andu mena thayu hihi mundu wi mucii ukumwira atia kana ritana riaku ni riku kwi mundu uria wi mucii utari uraumira ndakahuthie githurano aimire tutige kuhuthia githurano giki tutige kuga no mwaka umwe niguo twethurire mundu uria tukwenda thengi muno hihi Kihumo ngijitikiria no njarie na muikia waku rongi utwire maitu wi mwega na witagwo atia njitagwo Riria Nyiko wa Njiro ukire guku thaa cigana urona mihango ya guikia kura ihana atia ndoka thaa ici na ni kwega to raini no irathie na Ngai atukinyaniria uria mundu arenda gucagura ri kihonoko kia Ngai gikorwo ki hau thengi muno Kihumo acio no amwe aikia kura no toguo wauga mamwe ma maundu gutiaga maundu mamwe kana meri ihoya riao ni gukorwo na mitaratara kana mwerekera wa uria megukorwo magiikia kura na Kihumo no ngumenyithia ati thiini wa wadi ino iri na wadi 5 na aikia kura makiria ma 96,000 agikorwo Kihumo nduri na kiuria kwa ihinda riri njokie mwaro kurwe menyithie mwiroreri bitu nituguthie na mbere na kurumanira na riboti ino tugithia na mbere na kuhungura matura matiganite gutigirira mwiroreri witu ndanatigwo ni ndeto ino kana ni undu ona umwe angikorwo nduri na kiuria mwaro kurwe thengi muno makiria Wanjikwa ni tuguka kuriwe mahinda matakiri kuraihu uguo uthie na mbere na gukihungura mwena ucio ni tuguka ni njino uguthie thiini wa session ingi ya wikia wa kura na ni tuguka tukimenya maundu maingi megie ugitiri megie mawatho maria marakwirwo magikihanwo ni kamiti ya ithurano meheka IBC maundu umwe na ciigie uria andu meyumiritie uguo tugathie na mbere tariu andu a Karuri ndaigua mutieyumiritie tiga gukoma ni tondu mundu uria muguthura niwe ukumenya basari murionaga na njira hana atia no ni tugukiaria maundu maingi tugithie na mbere na waziri karibu sana uringi thank you tumurike utuma kimwana giki kia miaka 20 giki uragite kuna kiuragite ciana ta 13 na giki kirorotereria ciana cia tuhi peke yake ukarigwa atiriri kai kuri andu matumagwo ni ngoma tu biu makerwo thii urage kimundu giki ri igeba gucokia thutha ni miaka itari meingiri hari mundu ungi wanyitirwo na Ivasha wikaga uu na gitwo na githungu kinene muno serial killer serial killer ni mundu uroraga habitually aroraga arikia kuraga uyu ri akoraga no cio ri onari muru muno tondu nginya ni anyua thakame atanamba gukuraga ba gukunywa thakame etagwo Nyancha last week ndoni igotiri amurekia tekwaga wira na ndega gutire wira so we don't learn tutithomaga ona uyu ri githira nyitirwo uri akoretwo ngiona magoti maitu magika
uyu anyitwa gutwara igoti-ini first of all na tukanda tondu no ko hihi goka no geta mundu ngikiroko kiu akarekio na bodi arekio na bodi ri agacoka ku athio kuraga agucoka itura-ini riu arari ngoma iria ciramutongoria kuraga twana twa tuhi ni ciarutwo ni bodi twamuruta Kenya ni twereheria ngoma icio aguthii na mbere na kuraga tondu kuri we kuraga ni unconscious ti undu ati ungirwo tiga ndari na mwicu ona ndarecuka thiini wake ona no iguo nginya ni uria araria ena thina wa psychology igoti I can predict gwira rikoiga atwarwo psychiatric institution atato ni etikira ni oragite ri igoti ritingitikania nake atwarwo igoti-ini agathimwo akionania nginya kuri athikite igoti ritioi tutire nawe haha this is the country we are living in na aciari no ingithaitha ndimere ni kuri mwaka wa hiti na matikahoyane ringi mundu wina kahi yethe wa miaka 15 ito ukihigia miaka 15 16 ri na kimundu kini gia twendire no hote kwiruta atangikorwo aramba kuhetwa na tu dawa ito na iga himanya mwaranyua aruga ati oraga mundu wa mbere ri he dawa aheirwo riu yonaga ati niyo mutegereria na ni maheni gutire dawa te ngituma ati witagia thakame no ni kuonania ati indo icio aranyua ri they numb his conscious numb ni no le kuganda igandagia roho wake ndangĩigua ni uriwaga ndoge kunyuka kuigua ungigandia roho ri ndungimenya wega na uru noguo niguo mundu uyu areka uria ingiuga ingihoya ruhonge rwitu rwa borithi ru compile evidence ya kuigana rucoke rwitie rutha rwa guikia mundu uyu ihinda iraihu ona akorwo ni mieri 5 nginya rĩrĩa evidence ĩrĩa ingĩmũtwara harĩa agĩrĩire gakinyanĩra ineano secondary hoye magoti maitu ciana ici iroragwo ciĩtũhĩ-rĩ ona majaji maya maitũ nĩ marĩ ciana na angĩkorwo nĩ wĩkĩtie kũrera-rĩ ciana ciaku nĩ irambĩrĩria gwĩka atĩa kũrera we ũrekagia mĩitũ-rĩ kana we wagaga thithi wa gũteithĩrĩria mũingĩ ũkarekereria ta mũigi wa kĩhingo ũkeheria kĩhingo rũrĩrĩ rũkagĩa na ndũrĩka-rĩ rĩu ũmenye ũronawe-rĩ ũrĩ oku ũrĩ gũkũ togo ciana cio itigĩtukanaga na ta ici kũrĩa ikoragwo-rĩ ona ituga cia America ona kũu andũ nĩ moragagwo they are serious shooters mundu ũhũthagĩra mũcinga kũratha andũ ona ũngĩthiĩ China kana ũthiĩ Asia kana ũthiĩ Europe ũngĩkarega kũnyitĩrĩra mwaro ũrĩa Ngai akũhete nake nĩ akahagũra mĩaro yaku ũcio no gũkwa tondũ niĩ-rĩ ingĩka mũndũ ta ũyũ atĩ tondũ mũragire ingĩmũragire ndiakiuna watho wa bũrũri korwo nĩ ndoragĩrwo kahĩĩ-rĩ kana kana-rĩ kiriro kiria kinene ngikona nakio ta kia mutumia ucio arahuriirwo thimu ni muito uyu kimwitia mbeca-rĩ ito oire kahiũ mũrethe mũthece okorwo na thiari ya mutamure ya maitho wakorwo na mucinga mũrathe na tondu rika ũguo-rĩ ndukoine watho-rĩ ithe to ũkĩhokire mũndũ ũrĩa ũhetwo mũcinga ũgekĩrwo mbũrũgũtũ na mbeca ciaku ũgahakwo maguta na mbeca ciaku nĩ akũnyita mũkoro ũyũ amuohe na mũikie manyani kana ikio korokoro ĩrĩa arĩikio athondekagwo thĩinĩ wa thibitarĩ otherwise mamũrekereria athondekagwo arĩ nja wa njera mundu no aguthina mbere kugera ngero tondu ni yundu cirauma thiini wake na maundu mane mathiete na mbere muno there are many cases in the society na hena ungina kuria mwena gwiciwa Singishu nake uroraga tuiretu ucio nake ni tuiretu tuneri icio ni ngoma iria ndakura atiriri ngoma cimuonereirie ngoma cia nongorio ciake ri cimurongoreirie gwika uguo aya tuiretu na ni uru muno tondu makoma tagurite ni meciria mangi uyu atuhiona ni uramakia andu tondu kahiu kuoya ki gutire riu waiga ni ukuraga kana ga kahiri nikiura what is it ndio mwiri tuno kiuga hihi ni mwiri gutongorithia wamba kumunyita ni ngoma ciaku iria wina cio wacoka woraga niguo ndakae kuga wakahi wa muria ki koguo andu aya akuraga ciana ri children are protected under the Children's Act na mundu wothe takinyitie miaka 16 ucio ni mwana mundu wothe takinyitie miaka 18 ucio ti mundu mugima mau ni maundu meri ngurani legally no mundu wa miaka 14 tuhitu twaroraga na twerovu ri tuhitu turetha ndugu ona ni ndikihikia miaka 12 ri ndethaga ndugu ya iheci ya miaka 15 ngetha ndugu ya miaka 18 twendi ihe nene ire ndona ni iheci mbere yao ici mbere yakwa riu ri tuhitu tu ri tondu kuhenererio turahenererio ri muitu toyu ndwigie gukona riwa ringi egie kuigua ni kuraranja mundu ikitio korokoro ona gererio wa irima-ini tondu nake uguo niguo arekire atiga mecii mingi muno na hathara njoke njire aciari mamenyerete wana twao mwana wa kahĩĩ wa mĩaka 13 nena na 5 ri ni eragwo na akaigua no werwo atiriri na wewe
ndugacera cerage na mundu utowe na wetwo kundu ri ndugathie oko ni maracemania na mundu cemania handu hena andu wetwo handu hatari ndu ndugeka atia reke mwana erwo guo angikonda kuigua ri we ndugakorwo na thina ta muciari otherwise tondu uneroneka ni mundu wa na guku gucieka wangwa arenda ni kurega kangemina kuu ri kundu kuu ri guko guikarite ri ungirekereria twana tuhiuke na kuu ri ona kangiguthwo rumu imwe ya mabati ri we ndungimenya wi muciari hende kaguthwo ri nigekirwo baba kanua gacoka gambiriria gutheca nguo tuhiu gacoka koho na ngunia gatorwo rui wewe muciari na gakire na thimu ona ko kene ogithindikirwo reke tumenyere ciana citu na hoe magoti tondu magoti ni it is the last station in search of justice igoti ni guo mucie wa muico hari wethi wa kihoto kiagira hau ni kiaga riu tondu nona riu ithui twaugireria ithui twarike kihoto gitu tondu nyina ni araugiririe twaugireria hoi ni hitwo hoi ucio akira na wana kera mamwe muri muri na matimu ri mami mathutha ya ringo anake meherari yoyo ni athinji riu muthinji angimirekereria ihure mugwe riu muthinji ni wongiorio na muthinji hana igoti rekei igoti rikare na ruo ria turaigua ruo ithe ndiegua nyana rire yuma haha ni raigua ruo tawe muno ithe ndiegua ndakora ina ruo endi na huni cia kamera hare hakuhe cihorie kamera ni ruo hindi muragweta uhoro ucio niki kingituma mundu uria uratua cira na igoti ndaraigua ruo niki kingigiria jaji aigwe ruo kai ikaraga ku ari oguku na ngoretwo na thina muno ngoretwo na thina muno na judicial system na ti tondu wa kindu kingi ni tondu wa kindu gietirwo guita kihoto tugeka mwena witu yakinya hare gigaitwo na mundu uria ri ndarenda kumenya kuria uraima tondu yes no ko kuria ikaraga gutire Islam andu ingi maikara oingi maikara Lavington Runda maikaraga Karen na Lavington andu acio kuma raikara ri tondu ni thianga gucera ri tutiko njikaraga ni ri ni kuri kundu gutheru muno na matawa na ndungicemania koguo ciana na itingiura tondu na mwana wakwa githie kuu ri kwina borithi waga borithi cia micinga kwina security course marathiruka kuu na ngari ya G4S na ngi koguo mwana watu hinda ngionera thina na kuu mwana wa kairitu ndangionera thina actually tuiritu tutiona thina na kuu atingiona thina tondu ona gucoka ongehutia kairitu kana kuu umite ku una kuigira kuu ona kwenye urakiuri urathie ku no wega njira majaji maingi ndimere especially ari matua macira ta maya ikira kigoti uingire mukuru ikira kigoti uingire kangemi ikira kigoti uthie mathare wihumbite maitho ko ni uretigira kumenyeka wambe uthie wone circumstances and conditions under which our people lives niguo werwo ciana ni ciguraga guo ri na cigaikio ruiri you understand na kihoto kiria gitagwo non adversarial tiga kiria kuga ni araiyire ndanaiyire mawakiri kiria gitagwo kiria non adversarial investigative jaji aumaga bench-ini iria ikarire akathie scene of crime akoya notice yake na research agetia cikaro matura-ini ta guku kandeno yumite agathikiriria ageta victims aciari agathikiriria kandika agathie kure mundu ya ciarirwo agathikiriria ciari na itura agathie kure mundu yagereire oko ni thukuru na most likely agathie approved school ni mundu ndari thukuru cia wa mumu ile totaga cia wa mumu athie athikiririo after 21 or 30 days jaji ni agacoka giti-ini acoka giti-ini ri ni akathoma judgment in a humanity in a understanding na judgment contextualized umuthi uyu ri ni undu wa system ino tuhuthagira Commonwealth British system ni kuga atiri ni ithe ndioraga x riu ni gwetha wakiri wakwa ndetere koguo ni huhi ni gucoka ni turacoka ni gucoka ni uri kwagio wega ni ta cira wa riri uyu roigura urekwa wa governor wa Migori riu tigukiwarire igoti-ini no he kaundu karia imirire tondu kiri public he mundu raugire he mundu rorire atiriri cira-ini ucio gacai ndiranyua ofici karaitika ni mang'uri ati inyue muroiga ni muoire mbica ya Sharon ni kwari na CCTV githaka na imagine mundu akiuria gikuo ta kiu mbica ici marutire ku CCTV ria yoire riu ri ngwenda kugatire ni tweheretie mundu tukaumwo ni ungai tugatigwo twi oimwo ni ire thiini witu tutire na tha koguo nguhoya kihoto kioneke na mitu ta ino ri yeherio kuri andu egyo ni wega muno makiria no nginya tungeithirania ndeto icio twana ni nguyu cikindanga na njira nene tugitigana na ndeto yo waziri reke twambe tuthie riu thiini wa Kiamba na kuria muguga na witikire huthire ngathiti ndigagituike ni nie ndauga niguo ndona
Ukwenda kwari iria njarie Kenjari iria njarie na twambe tuthie thiini wa ngatheti ya The Standard iroiga ati ni bara gatagati ka Uhuru na DP munini wake thaa ici nirio maratungana uthio kwa uthio kuria Kiamba ni tokuroneka tario mang'ethanĩire ngatheti ya The Star nayo irakiuga ni horo wigie kuonania no wina hinya gatagati ka president na munini wake okay jarie gemwe nani atapata Kiamba iyo ni ngatheti ya Taifa Leo iroria no ukuhotana Kiamba tuthio horo wigie ngatheti ingi kuonete riri kwa igwo yuma okay ino ya Daily Nation iroria atiriri no kingi wa Kirima no kingi wa Kirima Uhuru Ruto face off in Kiamba polls uteti ucio rawona atia ithiramenya ni kinyururi kinene muno kiranyururio nyumba ya Mumbi kinyururi ni atia kuria no muthamaki wa Kirima ithiramenya ni kinyururi kinene muno tondu riri ria muico wa riu na no urenda tondu riri tungicokia tuge ria muico ria turaririkana ri akiri uria wikuo ri Uhuru wa Kenyatta ri he ungi urenda yes obviously ni kuri na no o ria ngikorwo ni we ri hari undu matugie kuiguana hari undu matugie kunyitanira na hari undu matutegie ona gukinya no twicirie kungikinya kingi na niwe muthamaki wa Kirima ni Uhuru na President Uhuru ehera by order of succession ati ne gukagia kingi ungi kiuria ni kihuthu akoimaku tutio kana akoima Kabete tutio kana akoima Karimatura tutio kana akoima Metumi tutio kana akoima Tetu Wagaki kana Wamburi kana Kieni tutio kuri akoima no hari undu mwe tuwi Ngai uri omwe wa Kirima kuma Karimatura nginya irima cia Ngongu Kirima kia Njahi nginya mitamburuka ya Nyandarua tuwi muthamaki ucio akoima gatagati kau okay muthamaki wa Kirima akoima Kirima-ini it is important niguo ciuria taici ciroga ngatheti-ini citige gutunyururia citige gutunyururia atiriri we don't know who will be the king of Mount Kenya but we know that king must be from Mount Kenya ito theri oguo ati ni tugi atiriri tutui no kagaya indo cianyu tutui baba wanyu agatigira unduka tutui agatigira umuithikiri tutui agatigira umugunda no ni tugi ni ciana umwe wake wacina cia mucio cio yes ni mwana umwe wao hangigia mundu uroima Baringi kana muci ungi na arenda kugaya kwanyu ri riu ona mutikigie gukinyita na muri othe ona inyu murenda riu mugere uri riu uria maundu maikaire ri ona riu ona ko ndirenda riu abai tunyitane we have a greater problem than the home andu a Mount Kenya amwe dana igwa makiuga ati kingpin wa Mount Kenya agakorwo ari Ruto kene mugwetetwo ni agwetetwo ngatheti-ini andu akoretwo makiigua ati kingpin wa Mount Kenya agakorwo ari Ruto megie gutwira murauga kingpin wa Mount Kenya agakorwo ari Ruto magi contest now kingpinship ito beto harie president ngwa mathererwo kingpin wa Mount Kenya ri agakorwo mu Mount Kenya let's be honest na tuthereria andu kumera atiriri ciureta ici ni cia matharau gu compare maundu tamaya ati who is the king in Mount Kenya ni gutumena muno gutua no akorwo aumite nja wa Mount Kenya Ruto ni kingpin wa andu wao wa Rift Valley yes na riu yake ona ikiri contested tondu hari ungi ugaga ni king wao witagwo Gideon Moi okay riu ri magigathie maiguane moige no king wao ri riu tuke metha-ini ri oige ni ri tuge riu ni Gideon Moi wake hotana kana ni Ruto wake hotana ikwao okay geru ni ndana irwo mathaga niyo ngone weno wa ruthuku ni we uyu na itimu ni riri riu ri wa Mount Kenya na ikare haha wa Ruya na ikare haha wa Ikamba na ikare haria na wa nduri ingi na ikare haria riu nitugia na itwa ni no kuoya thahabu ino riu hindi yo ri if he wins okay wa Mount Kenya hotana okay wa Jaluo hotana okay wa Ikamba hotana no horo wa kuga Mount Kenya kingpin ni kura turora muno na ni wega tutige kwimena ni wega tutige kuga ati maitu
no oke gwathwo nĩ mũthuri ũtamũgitũrĩte mbũri atĩ no oke mũndũ tamũhikĩtie no tamũciarĩire ciana rĩ nĩwe ũroka gwatha maitũ nĩwe ũroka kugĩrĩria maitũ na nĩwe ũroka kũmwĩra ahete nguo karĩ kĩ arona baba atarĩ arona thengio reke abonyitirire roguo na nigetha tukorwo tugicokereria waziri ndukahiukirwo kenyambe hure riri kenyambe hure gatupia tukorwo tugicokereria na ndĩrenda tukorwo tugithie kuria muguga wa gatonye kuria muguga ri kwina githurano kinini kia wadi ni maretha MCA wao no mbere atwaritie na gunyari reke ngumenyithie horo wigie Penta Mabati Factory no ri kambuni yetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate ni kambuni tongoretie ari uthondeki na wendio mabati nginyeka yo ya Excellence Award 2019 it's the most preferred roofing supplier thini wa Kenya othe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba mabati itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na koragite na mokana maragi matiganite no mathondeke mabati kurigana raihu urio kwenda wa mahe githimi iri tondu mabati maria moraga ni tondu nyumba ni kuire kana irahire abana mere githimi kirio kwenda ni magukuhe na thutha wa thikũ 4 waheana order yaku ni magukurena mabati kuri uri thiini wa Kenya na gutira marima transport gutiri ona ndururu gwetio ati tondu kiri Murang'a ndukio abana gutire marehi mangi ogwetio ma transport ni have 50% deposit icio ingi urihe makinyia mabati gwaku na ningi no ukorwo kirehera installment okahora warikia kuriha ni magukurehera mabati ndukimaririe kwitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ningi no mandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta. Thank you. Tukima kwa Penta dena girigana rimwe na 60 na icio nigunegereria andu eri rucini rwa muthe thimu-ini yaku na ihenya 429393 account ni marega kiugo jazz utuma ciringi gana rimwe ni tugukunegereria ciringi girigana rimwe na 60 paybill number 429393 account ni marega kiugo jazz utuma ciringi gana rimwe ni gukunengereria 60 na no tugukunengereria gana rimwe twina nonsense kwa hinda riri ni twambe tumurike cigi githurano omothe nirio mukuga no mukwenda athamare MCA kana ari mubunge tuige kuria muguga wa gatonye moro wagunya abite hema mwena ucio imwe kwa imwe korwo gitumenyithia kana aikari ni mokirire tene mwena ucio ugitirio hana atia na hihi maundu maikarite atia moro wagunya ngugeithia rucini na ngucoke ngunengererie mwaro. Thegi muno maina kihumo ri studio ni no togwa ekoro kiuga ni ati tuthite na mbere ukoro twambite hema itu guku thiini wa ward ya Muguga thiini wa county ya Kiambu ni gicigo bunge gia Kabete hari icigo 11 cia bunge iria cikiugite county ino ya Kiambu na muthenya wa muthi togwo wa ekoro kiuga ni ati muingi wa ward ino ni ukoretwo kiyumiria na njira nene muno kwamberia mathaini mare mathi na cara cia rucine nigetha ukorwo magikia kura na ukorwo magicagurira uri ugikorwo ari MCA wa umweru kana uri ugikorwo akiri murugamiriri wa ward ino ya Muguga kana uria wakire murugamiriri wa ward ino na ikorirwo kihuruka kindu ta mieri 3 guo mehituku kumana na ndwari ya ihinda inini na uguo muthenya wa umuthi ari tariki 15 muingi ugikeheo mweke gukorwo kiyumiria na gukorwo giikia kura gukorwo magicagura uria gukorwo ari MCA wao thiini wa ihinda ria mwaka umwe riria ritigarite mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite na muthenya wa umuthi guku heho ni irakioneka gukorwo erokire mathaini maria ma kiroko no ona thengia wa uguo aikia akura a mwena uyu kana a ward ino ya Muguga ni ati matina giko makiguoyo hiyo ni heho ino kana magiko makimetigira kuona ne magikoretwo makimerete na njira njega muno makiria ukiringithania na ithurano ingi ciana gitafanio ithurano nini muthenya wa umuthi ward ino ni marakioneka makimerete na njira njega muno makiria na ni githurano gikoretwo gikiguciririo uteti na njira nene muno makiria ukiririkana ni uteti ukoretwo ukihiuhia maundu muno ukiririkana kiama kia Jubilee nikio giakiri na MCA wa ward ino no gikoretwo gikitungana no ngethaniri munene muno makiria kuma kuri kiama kia UDA area magitanywo kung'ethanira na njira nene muno makiria kumana na unyiti baru urio makiri naguo thiini wa ward ino ya Muguga na ngikumenyithio hanini ni ati muigana wa huranari ana nio magikoretwo makiyumiria thiini wa kihitahitano giki ari hamwe na Peter Njoroge wa kiama gia PPK undu umwe na Moses Gishau wa kiama gia Third Way Alliance na kiama kia Jubilee gikakirugamirwo ni Joseph Githinji undu umwe nake kama Uthombi agakorwo akirugamirira kiama kia UDA ukirikana aeri aya nio magitanyitwo gukorwo making'ethanira na
na njira nene muno makiria thiini wa githurano giki kinini kwa ndagika ino guo ndiraria nawe mundu gwitwo Kihumu ni ati ndugamite thiini wa session ya wikiria wa kura ya muguga wa gatonye kana thukuru wa muthingi wa muguga wa gatonye kuria muingi ukoretwo kiyumiria na njira njega muno makiria ino ario session nene ya utari wa kura thiini wa wodi ino kuria wona session ciothe mugwanja cia wikia wa kura iria cikiri thiini wa wodi ino ciarikia gukorwo ikiria kura mathaini maria mahwaini kuria icio ciothe cirikirikia gutarirwo guko na maumirira maragiko makianirirwo thiini wa session ino ya muguga wa gatonye primary na ndagikeno guo toguo arakiona ni ati andu ni makiumiritie na njira njega muno makiria na tukigerio hanini no ndikiende kuona kana nitugukiona umwe ere batatu magitwire hihi merigiriro mao kana matanya mao thiini wa githurano giki kinini ri megukorwo makihana na njira hana atia hihi no twambie na haha na mutumia wi haha agitwire hihi ritwa ria kuna ugikorirwo gikinyia guko mathaini ma thaa cigana Maritwa ni Susani Njoki na ngorirwo ni hindi ndakinya ndinakinya tene njetereire guthurana ndirathuranira kirathi namba 8 ndirakena ni muthenya uyu gukinya tondu turatuire tuwetereire. Thank you. Okay, na mahihi maundu uguo aikorwo ikinya ndagika ino ri watwarithio na njira hana ati hihi maundu ma guking'ethanira na murimu wa COVID-19 magakorwo makirumirirwo na njira njega kana mitaratara hana ati ni marumirirwo tondu ndaingira ngiti-ini ndaethamba moko na ndacoka nda sanitizer na ndiraini-ini ni ndirerwo keep social distance koguo ndirakena maundu mau mothe ni maroretwo. Asante sana na hihi no tukiaria na maungi ukiri haha nake agitwire hihi ritwa riake na matanya make muthenya wa muthi ni mariku gitagwo Veronica Wanjiku na ndoka guthurana na ndirakena ni hindi ndoka tondu uria twanara raini kunene tutiarite na ni ndona tugithio na mutaratara mwega tondu haria farandu ni maratungatwo na njira njega. Hihi matanya maku muthenya wa muthi ugikia kura ni mahana atia ni ingenda tuthurane githurano kina na waraganu mundu athure uria arenda hatari gutindikana. Thengio muno na riu ni rio rikiri ihoya ria aikia a kura thiini wa wodi ino ya muguga aingi magikorwo makiuga ni mweke mwega wa gukorwo magithurira uria megukienda akorwo ri MCA wao thiini wa ihinda riria itigarite ria mwaka umwe undu umwe na magikorwo magithingata kana magithingata aikia a kura aria angi undu umwe na muingi wa wodi ino makorwo magikia kura na makorwo magithingatithia thayu na njira njega muno ni toikorwo tukigua kuma kuri atumia eri na no ndikiende tukigua njamba haha igitwire hihi ritwa riake na hihi ugikorirwo gikinya guku thaa cigana na ni njitagwo Gitau nginyire guku thinacara na nuthu na no turagithie wega no tuguikia kura mathaa matanathie muno ya tukiha ABC kamweke ga gugitara na gitire maimirira ni atia kuma thinacara na nuthu nginyagia thaa ici uguo ri hihi maundu we urona magitwarithio na njira hana atia maundu ni maratwarithio na njira iria yagirire kana kamiti ino ya ABC ni ona kaihariirie wega ni mararuta wira wega kuringana uria raini cirathie na nitukugia na wetereri to maundu matikiagaga hihi no gukigie na ndirio nini no maundu no meguthie wega no tukurikiriria wega. Asante sana na no akigua guku muingi uragikorwo kionania mwihoko munene muno na kamiti ino ya IEBC udumwe na mihango ino ya githurano giki kinini kirakorwo gigitafanio muthenya wa umuthi hihi no tukorwo tukigua kuma kuri umwe ungi umwe tu agikorwo agitwira hihi matanya make hihi no ambirie na ritwa riaku no twire hihi ukorirwo gikinye guku thaa cigana na maundu urona magitwarithio na njira hana atia njitagwo Kamau Njoroge ndakinya guku thaa 1:30 na ni ndakora andu no marathura no wega na raini ni iraithio wega na ni mabangite wega muno tondu stream ni nyingi koguo ti tori andu mararaga raini andu-ini hamwe uguo ni turehoka ni tukurikia tene na nigetha tuhote gukimenya muhotani wa guku gwitu muguga. Yes. Hihi wikia kura yaku muthenya wa umuthi gukorwo gicagura MCA mweru mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite ri hihi matanya maku ta muikia wa kura na muikari wa wodi ino ya muguga ni mahana atia matanya makwa mahana ati MCA uria nguthura muthenya wa umuthi ni akuhota kundutira wira tora ingikorwo tukienda. Okay, asante sana na kihumo hihi no gwiciria no akiona bica ya maundu uria makihana guku na korwo hihi muhuri wakwa wa bica Evans no agikorwo agikuonia ni ati andu ni meyumiritie na njira njega muno kiringithania na ithurano ingi nini iria ciana gitafanio kana iri koretwo igitafanio akiri kionereria ki ati muingi wa wodi ino ni koretwo ukiri na mwihoko munene muno kana ni ukira agikorwo kienda gukorwo kinyita itemi hari igongona riria muthenya wa umuthi ria ukorwo magithurira MCA mweru uria ugikorwo agikimarugamira thiini wa ihinda ria mwaka umwe riria ritigarite mbere ya
githurano kinene kia mwaka ukite na uguo niguo maundu makihana muigana wa ikia kura 18,000 magitanya gukorwo magithurira MC mwero na gukimenya hihi no gukorwo gikimatongoria thiini wa ihinda riria ritigarite mbere ya mwaka ukite kuma guku ward-ini ya Muguga mundu ugitoma ina kihumo ndire na mangi no ngagikumenyithia ni ati tugukorwo tugithie na mbere kuriunga thiini wa ceceni itiganite cia wikia wa kura nigetha gutigirira maundu mothe magakorwo makiyumiria tugukomeithia na njira ya imwe kwa imwe nginyagia hari utari wa kura uri gukorwo kihanika mathaini maria ma hwaini no turi kurehera na njira ya imwe kwa imwe kwa ndagika ino Maina Kihumo kuri studio. Thank you muno makiria moro wagunya wi mwena ucio na ni ndona kuhehete kuheha thengio na ni ndona no wiruteri munene na gukiara ukatani oguo na ni jono tuguthi na mbere na gukenyitanira nawe na nigetha ukorwo gitumenyithia nginya miene wengi uria maundu magikarite na uria andu makiyumiritie tugicokereria no akiona Lucio ni ithurano ni turari horo wacio na iratuma kuoneketa Mount Kenya kwina athamaki au ni hotuma ni toro kuroneka ni rita ria mbere ria munini wa president gukorwo akiyumiria na kungethanira na munene wake atekumaka na njira gukorwo agitwarithia na mbere kiama kiria augire ndi giake kia UDA na gukorwo akinengera na murirukia wa vendera thiini wa gicigo kiria mutongoria wa bururi anyitagwo mbaru na njira nene na makiria thiini wa kaunti yake ni kurite yo na ni ngugite oro ringi nyambe njuge kaundu kau niguo ndigatherie in plain terms njire andu atiriri ha muthamaki wa Mount Kenya ri ti haka na ni wendete Ruto kana ndu mwendete ti haka na Ruto no ni agatuika president na ti kahana ti ha kana ndagatuika it is neither that nor there ndiroiga atiriri na gikuyu ndungimeno na wimene ndungiuga Mount Kenya kingpin agakorera Wanjala ndungiuga agakorwo ari Omondi ndungiuga agakorwo ari Kimoi ndungiuga agakorwo ari Wambua na ndungiuga agakorwo ari Salim. Mount Kenya kingpin will have to be a Kikuyu, a Meru, a Mbere or a Tharaka. Okay? Mundu wothe umite kirima haria gethiururukiria ri no gakorwo ari Mount Kenya kingpin. Rita riri Mount Kenya kingpin ari wa Kiambu. Hindi we ngiri Mount Kenya kingpin ari wa Nyeri. Thutha ucio ri Mount Kenya kingpin ri ari wa Kiambu. Kana tiguo? It is okay. Ona ngikoima Kiambu ringi ri kana acoke Nyeri ringi ri kana tumugire Meru kana Embu kana tumugire Murang'a Metumina na hau niho muno gikenda Ngai witu aturirikana ithu andu Metumina okuruga turugaga tutire twaria tugigakinya no tucoke hau ri it is okay no tutikae kwimena na kuga Mount Kenya kingpin ni Raila kana ni Ruto kana ni Moi kana ni Mudavadi no na tuti ona maitha maitu magerirukia mahindi mario mbeirira-ini hendo muthuri wa kingpin na nigetha mundu othe akorwo agithererwo ni ndeto ino ri hindi turaria kingpin turaria uhoro wa niki giki turaria uhoro wa riri mundu uria muthamaki wa bururi wa Mount Kenya oto uria tui kamba-ini muthamaki wao ni Kalonzo uria tui Jaruo-ini muthamaki wao no tau nona Uhuru ne mwega muno no nendetwo muno bururi na kou Jaruo-ini arotangatha umuthi muthamaki wa bururi Uhuru atangathe oige nenie Lake Region kingpin nenie muthamaki wa rurire rwa Jaruo kungihia riu iria ringi ihura mwaki riu onaga riihurire mai tondu you can't do that he muthuri munata wakwa muno wakuria na ikuru wetagwo DC Mwaura Mwaura muthuri munata wakwa muno riria turacira nake maundu ma bururi wa Kenya ri twambagiriria na bururi wa Gikuyu na mwaki wake haria Gilgil ukigira na pipeline ri muthuri ucio ri twari nake tugithondeka kiama kia Jubilee tukiari horo wa Kenya twambagia na Mount Kenya kirima kiu githutha waku tondu ku nikuo twaimire na mugikuyu akoiga rika na nyumba citiumagwo nyumba itu ya Gikuyu ndungiuma ukuma nyumba ya Gikuyu uthie riku ona ugikorwo thomete roho kaihura mwiri ona ugikorwo uhigite na kingenu gikoima na maniuru ndungiuma nyumba yaku ya Gikuyu rika tanu ni nawe tutikire rika rimwe ni ukio ni ndi wa rika ria Maina no twetereirio thamaki mugatunengera kaina gitio tondu no ria muro tanu ni ri Kinuthia ri wa bari wa muhiriga wa Ithirandu ri bari ya ndegi rika ria Mwangi ni ndigiuma nyumba itu kungikagia muthamaki ri
akoima nyumba iriku Nyumba ĩyo. ya Gikuyu koguo tutige kuga Mount Kenya kwina thamaki eri tuge atiriri muthamaki uria wiho ndagika ino ri ni arenda kuhagurwo ni muthamaki mugeni. A foreign king has invaded our kingdom. Nige kira thina mbere tukimurika nginya uhoro igie ithurano iria thina mbere tondu riri muthamaki uyu mugeni na batoni na mbuto yake ri kuma kuri oimite ruguru ruiru ngingo ri arenda guthamaka bururi witu wa Gikuyu na Mumbi na arenda guthamaka na thiari arenda guthamaka na waruthuku na arenda guthamaka na iboko cia njaga na munyi nikio atangitikira kugerera thome wa mwene mucii muthamaki mwene mucii akarega kugera kuo na tondu agerete na thutha ri na akambiriria kwira thigari ciake ciuge we niwe muthamaki wa guku ri gwacoka ukagia kunda ngutume na nju na ndara okuo cikeirio ngai na maitho na matu na heke cia thengi ona tinyamu cira kureire gutire nyama mahetwo ni guikirio maikeirio nyamu icio ta icio ndakwira icio cia thengi riu ri cia haraharwo ri maria ri makambia kuga muthamaki witu no ti muthamaki mangira wi mwega gwata ndaidate mamuti ndatiga ugitoga murega cucu muraihu na ndangigutwira ndari maundu mau ri ndangihotana namo ni urikanaga gathuri twirega kurugamia bururi haha tukiuga mathenge ni acoka mathenge ni ekatia ni acoka gathuri getagwo George ayanu koimete Ethiopia karimaga ngano augite ni kuorire no arika gathuri karimaga ngano na haha tigre na haha herega kurwo ithuĩ tukirugamia bururi muthamaki wa bururi ona akibanga Mwai wa Kibaki egetete ta mugui State House etereire Joseph Mathenge njamba ya bururi orire ni acoka gathuri gakigwa ndege ri twambiririe na kuga thaa ithathaia ngai thaa igagitumia gatiamenyire onaki tukiuga wi mwega gagitumia ria twakerire gwata ndai tuona kambia kuria mukwa tukiuga kambe gatahikio gatahika wariga no ndege twagacokirie icoka naku tukiona gathuri tigaitu riu ri gathuri ta kau ri niko ndari uhoro wako nigoku na tugageta mathenge na andu acio maraiga gathuri gaka karoire mau ri na getagwo George Ayanu is an Oromia from far distant land from Kenya, more than 700 kilometers away, miles, sorry, so 700 miles away. Riu ri ngwendaka kuga atiriri tuiguane atiriri niguo tutherie giti giki gia kiamba ri na giti kia muguga ri na ite iria ingi cikoretwo cigethwo ri essentially ri korwo ni kuri itio cia andu aria marenda muhiki uyu witagwo Mount Kenya ri muhiki ni kuhwo auhagwo okay ona nie ngenda uria wi mucii ri ndiamwirire ugithaka nani ni thia Kameme ni ini ndiamwirire no na ndina thimu ndiamwirire no na ndina tubeca ni kumuhanda amuhire na nginyiha na ndire naturally ndire mwinyihia njira iyo no wezi ndanyihire ta thanda yo gimbi ni ukenyihia ukaiganana na thanda yo gimbi akinjitikira muhiki ni kuhwo oihagwo either ni kumuhiki ura muhikia kana ni kumumba ni kuhwekaga atia ndungiuka kumuthamakia na thiari tumwiraga ni icoka iria ndina cio na kunyita ukaigua tari thitima ya kuringa we no urakimurika na thitima utware kwagwa ni ukuhihia koguo ni wega twire andu atiriri muthamaki wa distinct kingdoms in Kenya kana distinct nations na nicio tutaga tribes no nginya kugia na kindu gietirwo sovereignty mundu etirwo karijini tutingitikira tani mugikuyu mumo impose king pin muruya kana mujaruo kana muikamba ona kana mugikuyu acha mukarijini arekwo athure muthamaki wao mukariji uri uthi gutwara interest cia muikamba taguo ni regrettable ati kiamba turari uhoro wa muthamaki wa karijini agitunya ruwa mwene muci no anyita mundu ria turegi uko tukirwa nake haha ri korwo ni bara turwaga ri tugi uko tukirwa na Raila ODM itondu ona ndakire thini wa kiama kia Jubilee acha tugi uko tukiri horo ANC acha ndari uka ino ni rwari rugeithi he never dissolved his party, he never got in government ndari appoint we ungirora guku thini ri tugi uko tukiuga atiriri Jubilee ri tondu mundu uyu deputy party leader wa Jubilee niwe urugamitie candidate ungi na kiama giake to riu ni atangathire tuingi muigirira riu ni oigire ni giake na akira andu West Pokot kiama ni kiriko ni gikia UDA ni thoni nyingi muno
na nĩ ingĩenda gũcokia maitũ na baba mũndũ wothe ũranjĩ ndorera arĩ Kĩamba mũndũ wothe ũranjĩ ndorera arĩ Kĩambu rĩ he maũndũ merĩ nĩ kũrĩ kũrakario nĩ Uhuru iwe mũrakaru mũno na nĩ kũrĩ kwĩyenda atĩ wakorwo mũciĩ nĩ ũrĩ kagutuĩ rĩ gatihakagwo kĩ mũgeni na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kagutuĩ ona baba wanyu angĩ mũrakaria mũno rĩ bara ĩrũagĩrwo kũ no ndũngĩthiĩ na kũrĩa nja kuga atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre baba ena thundo ciero ũroneire kũ thundo ya thoguo ciero nĩkĩ ũraroraga na nĩho ũngĩroka kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũndũ wa etĩkia arĩa maratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ he mwanake ithe anyuire rũhĩa akĩringa thĩ rwa mũinia rũhĩa rwa mũrũnda thĩ tama ũkĩohoka tama wohoka rĩ kĩrĩma kĩa mwaki gĩgĩka atĩa gĩkĩamba kĩrĩma kĩa mwaki kĩamba rĩ gacamba rĩrĩa koimire kona kĩrĩma kĩa mwaki rĩ gakenire mũno gagĩthiĩ kũgĩra ariũ nyina ngai tũkai muone kĩrĩma gĩa ndakwĩra mwaki wakanĩte kũrĩa nomba ũkai muone baba ngai niĩ ndo niĩ nĩkĩiguire maũndũ marĩa andũ rĩu rĩ nyanake icio ingĩ igĩrĩ rĩ rĩrĩa ciamenyire rĩ cioire tama cigĩũka na kĩhuta cikĩigĩrĩra ithe ithe rĩrĩa okĩrire nyamũ yathira mũtwe rĩ ekire atĩa oigire nawe nĩ ũndũ wa kũnyona njaga ũgũtũra wĩ ngombo ya andũ aya rĩ na ũgũtũra ũhoyaga irio kwao na ũkagucia mĩraũ kwao na ũkehumba kwao na ũngĩkenda rũhĩa ũrĩnyuaga na mĩthabibũ yao thiĩ ũgakue ũguo nĩguo tũreka today atĩ yes baba no ũkorwo nĩekĩte kaũndũ gatatũkenetie baba no akorwo he kaũndũ tũtangĩenda ekĩte kana hihi kũgaya gũkorwo nĩ tũrakarĩtio nĩ baba nĩ kaũndũ kamwe kana kangĩ no handũ ha kuma kĩng'ang'a-inĩ na gũthiĩ buroti kugĩrĩria baba rĩ tũthiĩte tũkoya thuri ĩngĩ bara tũgoka nayo mũciĩ mbere ya maitũ na tukambia kuga nĩ weru baba wanyu nĩkũ ciana cietheire nyina mũrũme nĩkũ ciana cietheire mũtumia nyina muthuri wa guikaraga nake nĩkũ na ithe ndakuĩte koguo nĩ wega twĩrane atĩrĩrĩ niĩ ndirona hena ũthamaki ũrarũa na ũngĩ what is happening in Kiamba and what is happening in Muguga is a classical case of indiscipline of the deputy president. Nĩ gũtũtaũrĩra na gĩkũyũ twacokereria tondũ rĩu hau nawe nĩ watũtwara mũno nĩ twacokereria nĩ gũkorwo gĩtũteithia kĩuma na maniũrũ na maniũrũ ũraiguanga classical nĩ wega nĩ gũtũteithia twambe tũkinyĩrwo hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndagĩka cigana ũna na waziri na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha no ngorwo gĩkũmenyithia atĩ Jinlad Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia kĩrĩma mbogo iria rĩu magwithĩtie thogora na njĩra nene broti cia 50 by 100 nĩ kwambĩrĩria 150 tu mwena wa Gĩkũmarĩ kũrĩa Kamakis nĩ kwambĩrĩria 190 wathiĩ rĩ mũru mũtarakwa nĩ 450 broti ciothe cigũrũ kwĩna maĩ na thitima barabara nĩ thondeke ũgitĩri nĩ mwega ũngĩkĩgwatia kĩ Jina nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo gũtigĩrĩra atĩ no ũhote kũrĩha broti ĩno o kahora 8,000 mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na ũrĩkie kũrĩha ũnengererio title gũtuĩke gwaku mũciĩ ndũkĩmarĩrie kwĩtũkĩra 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 252828 wabici cio kũrĩa Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 itikana gĩthũrekia 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station Millennium Building Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable thegio mũno makĩria icio nĩ cia Jinlad gicokereria 60,000 tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na non-sizi thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 429393 akaunti marege kiugo jazo tũmaigana rĩmwe nĩ tũgũkũnengeria 60,000 kana ciringi 100 paybill number 429393 akaunti marege kiugo jazo tũmaigana rĩmwe nĩ ngũkũne ciringi 60,000 na no ũkũinũka na ciringi 100 rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria twĩthiranie cia Kĩamba na tũmũrĩke cia Oscar Sudi tũgathiĩ Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station
Otungata witu ni ugacarithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Ĩĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩrĩria mũgũnda mwena wa bypass hakuhĩ na Kamakis. Rĩu Jinlad Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 40/90 itũra rĩa Gĩkumarĩ iria ũrenderio na thogora mũgũithie wa kwambĩrĩria 190 na ingĩ cia 220. Nakuo mwena wa Kĩrĩma Mbogo Jinlad mena broti cia kuma 150 na ingĩ cia 200. Broti ici ciĩ kũndũ gũthiĩte na mbere, kwĩna maĩ, bara na thitima. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Githurai 44 Millennium Building igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩrũki. Imekuwa siku amazing sana. Kumbuka ilikuwa tour yetu, tunasema tunaanza Western. Kumbuka tulianza na police headquarters, Kameme police headquarters. Kwa hivyo tumeenda shule kama 6 hivi, ni kusaidia tu na giving back to the community. I'm very happy with the lotto because we have been facing problems with tanks. If you can see your help here, I'm very happy with lotto. May God bless you. Nashukuru tu sana. Mungu awabariki. Nawashukuru sana watu wa lotto. Nawaambukiza, Mungu awabariki. Umetuletea sabuni kila kitu, nawashukuru, asante. Wanafunzi ni wengi. Tulipewa pesa na serikali lakini haitoshi. Tuko na wanafunzi 1040. Sasa hivi vifaa vitatusaidia shule. Kumbuka yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Mwani uko na akili kani usuruwe hahadini. Mathenu wa me kiodo kimwe matiaga gukomrania. For 7 days nie mamwani takana heketo nie mwani takana unie takana heito takana hemae. In fact, tutikana heto kane na mwenye. Shimani na mwihaki, Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigigiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate nie ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we nie ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria wereherera na ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Wewe ndukaikare hau. Mutorere.
Thank you muno makiria turathi na mbere na kwaria na waziri iguru rigie maundu matiganite maria mathiete na mbere na gukihiuhia ngwatiro guku bururi-ini. Omothe ni muthenya munene muno makiria thiini wa Kirima. Ndiraigwira andu moiga atiriri giki ni githurano gia Kirima ti githurano gia Kiamba. Niki kirathie na mbere na kuria muguga tukiaranirie ti gutua cira no ni kwendana. No ngumenyithie iguru rigie Top Care Land Investment Limited aya ni managwitira Top Care Matu Paradise brought in cia 50 by 100 na ile kuria Matu kilomita 5 tu kuma Frofrarami. Thogora brought ici ni 250 no riu ni tondu wa oruguri oyo mweru na ni tondu wa ikano kiria menakio Top Care ni marahe andu 10 a mbere brought ici na thogora wa ciringi 195 magakohereria 1,100. Okay, urafatara gwika atia no kubuku brought yaku na ciringi 50 na ugetekirio gwaka hau icingi uri hagioro kahora na Top Care Matu Gardens ni gated community kwina thitima na mai ni maingi muno makiria ni maratwara andu kuona brought ici muthenya wa Jumamothi ni ndu horo makiria macerere Grace Towers first floor kurigania na Real Market thimo ni 0748 705 405 0748 705 405. Top Care mucie waku mwihokeku wa wigithia. Okay, nyambe negra na ciringi 60 ni uthi hari ha 4293 akautire marege kiugo jaza wikire igana rimwe muhotani bitu reke twethe muhotani wa mbere areto Laban Derito Kehuba na baadhi mwekarigiana 009 Laban ni kwero atia awatire na kauru yes we mwana liko Derito de Nanyuki ni kwa mwiso wale goko Majengo Majengo ndagwiri ate mapu ya reri ni ronekire ate kama Majengo gunyendagia tumetuba goko okay no kuhasura tu okay ni kugeretie jaza ni kugeretie wikiri atia die he mpesa dekera pay bill 4029393 account name jaza dekera shiringi igana rimwe na weterio hotane besa nyaturenda urenda wikatia nacio gai no todo de wadikeri ni no nyaje ka business gakwa okay ni gakwendia na ni gucia kwa todo ni jo haria gikoba shirutagwo thank you no hotane ciringi 60 rucini rwomuthi okay nie wow thank you muno karibu sana wow kai no sio muraria nake na hau ni best yakwa roommate ni best yakwa kana wadu we tigare handra atinde ko ringiaria nake ngimumenye thank you muno makiria ndirero ni Jackson matha mathiete guthie ucio ni akihotanira ciringi 60 ikireka rito ria muthia ni ciringi 100 Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies and thukuru wa kere we kuria town ya Murang'a. Edinburgh we kundu kwega kuholerwa guthomera mena library na busha kere na hostel cie kuo hinda riri Edinburgh ni mandire intake ya June iri rathie na mbere nginya hinda riri hari kothi itiganite cia diploma na certificate nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science and hospitality management, tourism travel, business studies, journalism and media studies, electrical installation, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation katika kothi nyingi. Diploma thine wa health science urabatara kwa wina C plane, kothi shigira urabatara C minus, certificate urabatara kwa wina D plane, kothi cia moko urabatara kwa wina D gucoka na the fithi ni huthu na no urihe o kahora ndukemaririe wetukira 0711 607 607 0711 607 607 kana macere kuria town ya Murang'a kungethanira na Murang'a University na intake no iragithie na mbere hari kothi itiganite fithi ni huthu no urihero kahora Edinburgh College breaking barriers aranie nao na nigetho korwo okion mwana waku akorwo agithie thukuru kana wika kothi iria erireirie waziri ria tuko tukiinikireria ni tondu mahinda na ngwendaga twambe tuhiuge karatathi gaka na haria thi urowegie mundu gwetwo mubunge wa kuria Kapsaret Oscar Sudi na ni arakorirwo akiruta mukana kuri atongoria kana abunge
na andå meigweta 6 arĩa makoretwo makĩonania ũnyiti mbaru wao kũrĩ kĩama kĩa Jubilee kana kwĩ mũtongoria wa bũrũri handũ ha mũnini wake William Ruto. Nĩ ngathĩti ya People Daily karatathi ga kanana, na amwe arĩa ahete mũkana nĩ William Chepkut, Joshua Kutuni, Alfred Ketel, Silas Tilen gatagatĩ ka angĩ. Na rĩu igatĩrĩrĩ gũkũ nĩ UDA na gũkũ nĩ William Ruto. Mũndũ wĩna woni mũgaru wocio gũkũ nginya gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe angĩnengerwo nĩ mũingĩ. Atĩ gũtirĩ na ti tafadhali ĩtigwo araugaga. First of all ũhoro ũcio arawandĩkĩte Facebook-inĩ yake na Oscar Sudi ndoĩ kwandĩka. Oscar Sudi ndoĩ kwaria gĩthũngũ. Maũndũ mau nĩ kwandĩkĩrwo andĩkagĩrwo. Tondũ we oĩ kwaria wanarĩ na irumi no tũrĩkarĩ. Andũ arĩa makenagio nĩ kanua kau gake rĩ ga gũtũhũka nĩo mamũhũthagĩra makandĩka gĩthũngũ kĩega mũno. Kĩu nĩ gĩthũngũ kĩega mũno kĩrandĩkĩtwo na nĩcirĩ nĩ editor wa People Daily kana producer wa TV show ĩno ũrandĩkĩte. You might think no ti ũrandĩkĩte but that's not the important. Ũhoro important nĩ atĩrĩrĩ maroiga andũ arĩa matigarĩte maroneka kama nyitaga Jubilee Party kana mũthamaki wa bũrũri aroigire President Kenyatta's apologist nĩguo ametire Facebook-inĩ yake ndĩronire hwaĩ makona ũrĩa matarĩ mona tondũ rũhuho rwa UDA na Ruto rũkamahuruta othe rũkĩmũikagia kĩbĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkainia kĩ mũting'oe rũgongo rũu na nĩ mũkona ũguo nĩguo ararĩkirie na kuga rĩu njĩre andũ aitũ angĩkorwo ũcio arehĩta atĩ kwao gũtirĩ ũngĩ ũkainia mũtweri na mũthamaki wao nĩwe ũyũ ũgerire nyunjũrĩ oka gũtunya mũthamaki witũ mathagari kai hihi mũkĩrĩ aroge atĩ magwathana kwao na mathane kwanyu andũ acio maramakia andũ atĩ gũkũrĩo kwao na irio iria cikũrĩo kwao nĩcio mũkũrĩa maĩ marĩa mekũnyua kwao nĩmo mũkũnyua nguo iria cikũhumbwo kwao nĩcio mũkũhumba na mũgerie kũrega mũgerie gũcenjia. Ndĩrenda kũria andũ aitũ atĩrĩrĩ 2013 tũgĩthondeka thirikari hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marehĩta ũguo rĩ na tũgũkĩgweta tondũ nĩegweta Ruto hĩndĩ ĩyo tũraria rĩ Ruto nĩamenyete nĩegũka kũnyitana na Uhuru nake Uhuru nĩamenyire nĩatũtwarire kwĩ Ruto which is okay that time no he kaũndũ kamwe mũndũ wetirwo Ruto erĩire Uhuru Kenyatta haha mũkawa wĩna haha Norfolk Hotel na hihi andũ makĩũria twamenyire atĩa let me confess twarĩ ho by the now tondũ wakĩrĩ student leaders that time njuge atĩrĩrĩ okaugire atĩrĩrĩ ndigũka na kĩama kĩanyu wakwa nĩ tũranyitana ngũka na kĩama gĩakwa na andũ akwa ndĩmekĩrĩte ngari yakwa we ũkorera tũthiĩ hamwe rĩ tongoriai ngari yakwa nĩ gũkuma kĩ Uhuru akĩmera aca ingĩrai bathi ĩno bathi nĩ nene ingĩrai tũthiĩ twĩ hamwe ya mũndũ mũthiagĩrwo kĩ akĩrega kũndĩra kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ haha ndiramera atĩ matikahe kura Ruto hĩndĩ yakinya ndiramera ũguo tondũ mũthĩ tiguo tũraria hĩndĩ ya kũmera ũguo nĩ gakinya no ndagĩka ĩno tiguo ndĩroiga no ndĩroiga atĩrĩrĩ thaa ici ona mũkiugaga nĩwe mũrenda ndagĩka ĩno rĩ ĩtwo maũndũ nĩ magagĩcenjia tũkũmacenjia matirĩ cira tondũ nĩwe mũroiga thaa ici rĩ he kaũndũ kamwe itangĩenda kore ndingĩenda mũkĩnegotiate na Raila kana mũkĩnegotiate na Ruto kana mũkĩnegotiate na Mudavadi kana Kalonzo kana mũndũ mũkanegotiate nake mũkanegotiate nake na kĩama ĩyo nĩyo thiri ya siasa mũkanegotiate nake na kĩ kĩama kĩanyu kĩrĩa mwĩthondekeire kĩrĩa gĩthurĩtwo andũ anyu Mount Kenya nĩguo mwakinya kũrĩa rĩ kĩama kĩa mũndũ ũcio mũkahe rĩ either nĩ ODM mũgathura Raila kana nĩ UDA mũgathura Ruto ũrĩa ũgakorwo president rĩ mwakinya bunge rĩ magĩikia kura cia ODM yakorwo nĩ Raila kana kura cigĩikio bunge cia UDA ithuĩ tumĩte Mount Kenya na kĩama gĩtagwo Zack Kinuthia political party for instance ndegweta tondũ ndĩkĩrĩ haha gũtigakorwo na kĩama ta kĩu kĩama kĩu gĩakorwo gĩtwo Zack Kinuthia political party tondũ twĩna ũiguano na UDA kana twĩna ũiguano na ODM kana twĩna ũiguano na KANU kana twĩna ũiguano na kĩndũ kĩngĩ rĩ tũgathuranaga twĩ nyũmba itũ no anyita ũndũ mũtangĩgũthwo tondũ ita rĩtarĩ ndundu ndĩgũthagwo na njũgũmemwe ona mũgĩkagwo rĩothe mũreka nĩ ndamũthaitha andũ aitũ na ndamũtandũkĩra nguo mũtikarite na mũtikehĩngĩce mũtikae gũkorwo atĩ mwendire ĩte kairĩtu karĩa gakiuga atĩ kendire kanda na ge thukuru na gatirĩkĩtie mathomo nĩ ũndũ ũrĩa kendire kanda na nĩ karakanio nĩ ithe na nyina rĩ kamũndũ kahirirwo ihu
mwana githe ndagitiga githomo mathomo ni makinya githe ndarwara githe ndarita mundu mwe ni arugama githe ndathie na mbere na maisha koguo ri mutikae kwihingica na kuga mukuingira ciama ingi no igwa ndinagweta mundu eni gwo tuiguane tutakurwa mutikaingire kiama kingi thondeka ikiama kianyu ni Jubilee mukuriukia kana kingi muguthondeka kana niki nie ndiore mugeka no ngumhoya mugathondeka kiama kianyu ngari yanyu ire mukahura maguta kuma kirema yukite Nyairobi niguo ici ingi mugicemania guku ri mwena hinya kiugo kia muthia ngwenda kuga atiriri oguo ngugite ndauma haha ri ndirathie Kigumo na ndathie Kigumo kuhurukia kana karahurirwo ni ngari getagwo Beatrice Njeri ka family ya muthuri wetirwo Faris Kafari ni murata wakwa muno Faris Thuo wa Kafari handu hari hetagwo Kibati-ini Kigumo na kana kauri kiria gatumanji gwetha ndagathomithagia ni Sunday school na ndagathomithagia mathabu ndi university ya kiri na class 8 na ku ndagathomithagia ni kaire tukari ko muno ni kari qualified guthii university koguo itora ritu ni riorwo ni kana karari na kioneki kinene kararingirwo ni ngari koguo ndauma haha niho thiete Kigumo guthii gugithondeka mucie wa muthia wako na gukinyitanira na njamba iria ci ku gucakaya na mucie ucio na andu aingi muno matereba na makanga na kemu mona ke maundu ta mau ndauma hau ndicoka thie mathare-ini guthii kwaria na andu kibikibi na andu akahua maundu maria makoretwo me mabata maica-ini mao ma Kigumo na Sunday ni ngathie kanitha Kangari gucira na andu hari handu turari Kangari guteithiriria mwana wa muthini kumwakira kanyumba kanini ngai tumuhumbe riri tumuhererie igunyu maundu mau nimo mabata guteithia muthini tondu gikuo kiugaga mundu uteithagia muthini ni ngai akagatia agwatagia gwatio nie ndikuga undu ungi thank you no muno twakena ni tondu wa guka gwaku na no tuguthii na mbere na gukiaraniria uteti ni hindi uranyita thing'a ni tuguthii na mbere na gukiria maundu ma igie uteti na ni turikinya handu turanie niki twatigirwo ni thirikari ya Jubilee ni ndegwita na nigetha tukorwo tukiaria nditimurano ithini wa pipeline nditimurano yugite guka ngega muno makiria ni munini wa minister thini wa ministry ya mathako na unduire witu ni tugo Zack Kinuthia thengio ngatho cia mwanya tondu wanyitaniri waku nie ndirenda gukorwo ngieherera mwaro kwa ndagika cigana ona nigetha nonsense akorwo agiukana nigetha atuike wa gututereba na nigetha ngorwo ngigutiga kwi nonsense gugutiga kwi nonsense mena no ngari wa Kamau ni tondu no ngari no athiete na mbere na gukiamba hama kuria mwena wa Kiamba ni tugukorwo tugithie mwe kwa imwe mwena ucio atumenyithie hari yakiri na tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere thiini wa Kiamba githurano kinini kia ubunge kiria kirathie na mbere no ngari wa Kamau ngonegereria mwaro nigetha ukorwo ugitutariria maria maragithie na mbere mwena ucio kwa hinda riri na nigetha thutha ucio ngutige moko-ini ma nonsense mwaro no waku Gatho muno makiria mundu gugitwo Kihumo ugikire mwena ucio wa DSM Place county-ini ya Nairobi otogwa ikigweta tugithiete na mbere guthiururuka thiini gwa ceceni tiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba na kwa hinda riri tugikire ward-ini ya Cianda ukuririkania ati gicigo iki kia ubunge gia Kiamba gikire na ward 3 na kwa hinda riri ward iria tugikirugamite ni ward etagwo Cianda na ward ino igikire na ikia kura makiria ma 11,000 na ceceni iria tugikirugamite kwa hinda riri gitagwo Kimuga Cattle Dip no tugikirugamite kwa hinda riri no tugora ikiona mihango no iria githii na mbere ona gutuika andu aria magikiyumirite gukorwo maigiikia kura na bayao igikire thi na nitukorwo tugikiaraniria na amwe aikia kura nigetha hi magitutaririe kiria gituma korwo magikiyumiria na njira nene kiroko gia tene gukorwo maigiikia kura na mugaru no ria tugikorwo tugikiona thiini wa ceceni ngiteria ngugutwarite hau gabere etagwo Mushatha Primary gugutura gikiona namba ya aikia kura igikire thi na njira nene ona gutuika namba ya andu aria magikiyandikithitie thiini wa ward ino igikire othi kihitatano giki mundu gwitwo Maina Kihumo kiguciriirie andu matiganite ona gutuika kwa hinda riri turaikeno thimani wa hinya na hihi nditimurano hiu igikire gatagati ga Kariri Njama wa kiama kia Jubilee odumwe na Njuguna wa Wanjiku uragikirugama na tigiti wa UDA na nitwikorwo tugikigwa maundu matiganite hau gabere gukirikana ati ndeyandikithitie ta muikia wa kura mwena uyu ona gutuike unendeto ikorwo igitherio na ni ikorwo igithie gwikia kura yake thukuru-ini wa Thibigwa na nitukorwo hihi twige gutwara mwena ucio ona mathaa macio magikinya mathaini mathenya kwa hinda riri njetekiria njaranirie na umwe wa aria magikirugamirire kiama giki kia UDA nigetha hihi agitutaririe maundu meri matatu makigemaine na aria maundu magikihana mwena uyu thengio muno makiria no tutaririe ritwa riaku na hihi nitukorwo tugithie na mbere ritwa riaku ritwa riakwa njitagwo Peter Mucedo wa Githeci
na niĩ chief agent wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa gĩthurano gĩa Kĩamba. Tukoretwo tũgĩthiũrũrũka polling stations, gũcithia ĩno nĩ polling station yakwa ya kenda gũkorwo ngĩingĩra, na twambe tũcokeria IEBC ngatho tondũ the actual voting kũrĩa gũtirĩ na commotions, andũ nĩ maraikia kura wega, nĩ ũkuona andũ na tũrĩona haha no marahĩtũka, mũndũ agathiĩ agaikia kura yake agacoka agathiĩ. Yes. Nĩ twakorwo tũgĩkĩigua maũndũ maragĩkĩyumĩria thĩinĩ wa ceceni ingĩ, tũgĩkĩigua gũkĩrĩ na macibu magĩkĩrĩ kũu, gũkĩrĩ ceceni tũgĩkorwo tũgĩkĩona mũndũ agĩkĩnyitwo na igoti rĩa IEBC na ti wa IEBC. Gũkũ hihi mweta arĩa makĩrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ mũiganĩire na mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere? Wa mbere gũkũ tũtirĩ ithuĩ na thĩna na IEBC, mĩhang'o nĩ makoretwo magĩtwarithia wega, na issues iria ciothe tũra address nĩ irahota gũkorwo ikĩarĩrĩrio nĩ alo returning officer ũrĩa wĩkuo. Nĩ tuma na incident kũrĩa Moya primary kũrĩa chief na assistant chief moima kũu thĩinĩ, na gwakĩrĩkana nĩ mekũneanaga andũ mbeca. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũtekĩrĩtwo mũkonde, but tondũ chief ndarĩ na role thĩinĩ wa electoral process. Thĩinĩ wa electoral process ĩna role andũ ana nĩo mena role. Hena mũndũ wĩtagwo IEBC eta referee, hena mũndũ wĩtagwo borithi eta wa kũiga security, hena mũndũ wĩtagwo agent, na hena mũikia wa kura. Acio nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa police station, na therefore twĩna concern nene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakora members of parliament maikarĩte thĩinĩ wa polling stations, ti agent, matikagia kura kũu, ti IEBC mararutĩra wĩra. So those are some of the challenges we are dealing with. Tukageria ku understand nĩkĩ marakorwo magĩka gũkũ. For instance, kũrĩa njikarĩte thutha wakwa nĩ the majority leader in the National Assembly, the Honorable Amos Kimunya, gũkũ Kĩmuga ithaa igima, ti mũikia wa kura, ti wa IEBC, ti agent, ti observer, nĩkĩ areka polling station. Icio nĩcio concern iria twĩ nacio. Yes. Thengi mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Mũcendo. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa magĩkĩrũgamĩrĩra kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, na nĩo gĩkĩigua kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrakĩgeria gũkĩng'ethanĩra na mamwe ma mateta marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩria. Mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo, kũrĩ maũndũ tũgĩkorwo tũgĩkĩigua thĩinĩ wa ceceni itiganĩte, na tũgĩkorwo tũgĩkĩhiũka mĩena ĩyo nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde. Amwe arĩa matakĩrĩ ahĩtũkie gũkorwo makĩrĩ ceceni-inĩ cia wĩkĩria wa kura magĩkorwo magĩkĩrĩ mwena ũcio, na kũrĩ ceceni ya wĩkia wa kura toguo ndaĩ gũtarĩria gũgĩkiuma na hihi gĩthagathago oro kĩnini, no nĩ tũgĩkorwo igĩtuithania gũkĩrĩkana ũmwe wa arĩa magĩkiuma mwena ũcio agĩtwo abitha wa IEBC ti mũndũ ũgĩkĩrĩ mũhĩtũkie. Macio na mamwe ma marĩa magĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa tũgĩkĩrĩ award-inĩ ya cianda, aikia kura makĩria ma 11,000, andũ matiragĩkĩyumĩria kwa wĩingĩ ta ũrĩa twagĩkĩona thĩinĩ wa ceceni ingĩ. Na gũkũririkania tũgĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba tũragĩkĩona gĩkĩrĩ na aikia kura makĩria ma 95,000, na tũkorwo